Igongona rĩa kũririkana njamba ya MAUMAU Dedan Kimathi na rĩrĩa rĩhanĩkaga mweri 18 wa ĩrĩ oro mwaka nĩ igongona rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mwanya, kuona igongona rĩrĩ nĩ rĩrehaga Kenya kuma ndũrĩrĩ ciothe hamwe, ũndũ ũrĩa wonanagia mbica nene ya ũrũmwe ũrĩa warĩ na njamba cia MAUMAU hĩndĩ ya bara ya kũingata Nyakeru. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana wakati hii mimi nimefika hivi. Saa hii ati tunakuja makumbusho, sisi wote Wakikuyu tumeshikana mkono, wa Nandi wajaliwa wameona hapa kabla yote ile ya Kenya, hata hii hawa tunaitwa Baluya, sisi wote tuko hapa kushirikana na hawa kwa sababu ya makumbusho ile yetu. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩtabanagĩrio mwena wa Nyeri nĩ rĩheaga kanya ndũrĩrĩ citiganĩte kwĩna nyĩmbo cia ũndũire wao, gũkũ ingĩ makiuga gaka gakoragwo karĩ kanya ga gwĩkĩra ũira marĩa mathomaga na maiguaga. Igongona rĩrĩ kwa mĩaka mĩingĩ ĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtabanio nĩ rĩhotete kũrehe Akenya kuma mĩena ĩtiganĩte hamwe, gũkũ gũkĩrĩkana ũrũmwe wa njamba cia MAUMAU na ũnyitanĩri na ndũrĩrĩ ingĩ nĩguo warĩ gĩtugĩ kĩrũmu harĩ kũingata Nyakeru. MAUMAU walikuwa wanatumia silaha yao kwenda kwa msitu, na dini ya Msambwa nayo ilikuwa inatumia dini, yaani kama ni silaha kwa njia nyingine ya kwa kiroho. Hao walishirikiana kwa njia mingi sana, kwa maana ni Dedan Kimathi walikuwa na kichwa, wanakuwa kicha kwa Elijah Masinde, walikuwa namtambua kama nabii na walikuwa wanamtembelea. Kĩũria kĩnene na rĩu kĩrĩa kĩonete anja nĩ hihi ũrũmwe ũyũ ũngĩrũma gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ na ũhoti wa gwĩka atĩa. Wanka sisi wa Samburu sio watu wa maendeleo sana, lakini tulipokaribiana na Mkikuyu tunapata kuona mbele na kujua kazi ya kulima na zingine mengi sana, ili kwa sababu sisi wanga tunategemea ng'ombe peke yake, lakini tunapotegemea mchanga, vitu ya kulima, wanga tunapata faida sana, kwa sababu wakati ya kiangazi hatutakuwa na njaa vile tunakuwa na njaa tukiwa na ng'ombe peke yao. Tukiwa na hiyo kazi hiyo mbili, wanga tunasaidika sana. Na kuona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta akoretwo na nyota ya kũrehe Akenya hamwe, rĩu makanitha na ateti nĩ moretio meyeheranie na mĩrũgamo mũgarũ na ya mũtongoria wa bũrũri, kuona gwĩka ũũ nĩ gũgũteithĩrĩria kũrehe bũrũri hamwe na kuoya mwerekero ũmwe. Najua siasa ya siku hizi ni ya kupenda tumbo yako. Makanisa yote katika Kenya iungane na wanasiasa, turahisishe hali ya utawala, wasifanye rais awe na mambo ya pressure. Ingewezekana, ningependa zaidi sana, kwa hivyo iko na maana sana kuunganisha watu wapate kuandamana kwa njia moja. Na kuona magongona maya ma kũririkana njamba cia MAUMAU nĩ monekete gũtema itemi inene harĩ kũrehe Akenya hamwe, rĩu thirikari nĩ yũrĩtio ĩkĩrĩre magongona maya. Umuthi Akenya kuma mĩena ĩtiganĩte nĩ megwĩkinyĩtie kaunti-inĩ ya Nyeri nĩguo kũririkana njamba ĩno ya MAUMAU Dedan Kimathi, igongona rĩrĩa rĩkinyanagĩra kumana na wĩrutĩri na wĩheani wa bamĩrĩ ya Kimathi. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjiru.